muhagire nda cianyu ona mware tu cokai kuri andu mumuri ora murenda uri andu makwenda mwikeguo na nikio nie uigua agiuga nie ndi mundu wa kwandikwo nie ndi ndungata na ni nyenda guthikiriria muno uri andu marauga na nikio nyenda gucera na ngathiururuka na njuge bururi uyu ni ukwagira ajeni tutikinyete hau atingete manwa ni kwega hakuna shida kuna shida kwa sababu hata hii maminista wameteuliwa sisi hatuna shida kwa sababu sisi katika eneo hili bado poteza chochote. Rebecca Miano amerudishiwa yake, Murang'a tumepata, Kirinyaga tumepata, Kiambu tumepata, Embu tumepata, Meru tumepata, Nakuru tumepata, kuna shida. Wale Tharaka Nithi tumepata. Sasa hao wengine wakuja tufanye kazi, kwa sababu mimi kama deputy president kazi yangu ni kumsaidia rais na kuwa mwaminifu kwake na kumheshimu. Ili ameamua mimi nafuata kwa sababu mimi ni msaidizi wake na siwezi bishana na yeye. Kwa hivyo yale yote amefanya sisi tumekuwa yangu nimetetea na imefanyika. Mimi nimesema niangaliliwe hii, imeangaliwa. Sisi tunaendelea. Kwa hivyo hakuna shida na sisi tunaendelea kuwa waangalifu. Kile tutageka no gukoma tuhingite maitho meri. Ngoma hingite riri. Negetha na ndamwirire ndingikona gutarathi wega niko kanjekere kamutikera ndimwire to ninyo munyandikite nie ndi mundu wa guthurwo nie ndire wa kworoto koguo nie ri nie njikaga uria murenda na riu muthenya wa Sunday ni weroka hwaini themwe ningeta TV ciothe na radio cia Gikuyu cia Meru cia Embu ndimwaririe nigetha ndimwire uria ndirona nimugathikiriria nigetha tuthie twiha tondu nie gutire hindi ngatigana na inyui ndithiaga na inyui ikinya gwa ikinya kamwira handirona uu kei ha twemenyerere ha menyera ihenya irima ugithire thiukiroraga thutha ndukae kweroka kahiu koguo ni tukaria no gwenda kumwira turiega na nyumba ino itu ndiri na thina provided twarie giki riria tugetikira kugayukanio tukanyagio ta mai matheru na nĩ ngũthaitha atongoria aitũ mũno nĩ ngũmathaitha mũno ndĩnyihitie mũrore nyũmba iria ingĩ ũrĩa icikaraga na ũrĩa iciraga nyũmba iria ingĩ ndeto ciao itiumaga nja nyũmba iria ingĩ iciraga kĩmwe itirũaga itihũranaga na nĩkĩo Nyandarua ĩno itũ ndĩracokia ngatho kwĩ gavana ũyũ gwĩtwo Badilisha na Methu nĩ ũrĩa mũmĩtongoretie tondũ gũtirĩ mbara tamwire ĩrathirire MCA na gavana mationanaga nĩ ũhoro wa ma tũgĩthiĩ hathara nene mũno na county assembly ya Nyandarua nĩ ndamũrutĩra ngũbia mũrĩ andũ ega nyitĩrĩrai gavana ũyũ na mũrute wĩra nake na nĩkĩo mũrona rĩu wĩra wa Nyandarua nĩ ũrathiĩ wega tondũ mũtirahũra gavana inyuĩ mwathurirwo nake agĩthurwo mwendane Senator Methu na Badilisha mwendane na mũtikanarũe we Methu mwanake mũnini nyitĩrĩra mũthuri ũyũ nawe tũthiĩ tũgĩkũreraga ithe mwana twaragĩkũra nake Jesu agĩkũra akĩũhegaga akĩendagwo nĩ Ngai nakĩ ithe mwana twaragĩkũra twarohega twarethwo nĩ Ngai na andũ rĩu we Methu mũrute wĩra na Badilisha mũnyitĩrĩre ambe arĩkie yake nawe ũikare hau na ndũkanyumage ikinya waikaraga hakuhĩ naniĩ nĩgetha ngagũtaraga na ũrĩa ngũtarĩte so far nĩ ũthiĩte wega nĩ mũkũnyitĩrĩra mwanake ũyũ nĩ mũkũmũnyitĩrĩra mwanake ũyũ nĩ athiĩte wega nĩ anyitĩrĩrwo mwana ũyũ akũrio na atimia mũmũtirĩre na mahoya na ithuĩ tũmũtare na nĩ aronanie na thamiri njega ya ũtongoria na ndarora mbere ndĩrona maica make me mega harĩa kabere. Asante. Gavana ũyũ witũ nĩ anyitĩrĩrwo reke tuona mũndũ mwega tukaga gwĩka experiment nĩguo reke tũtigatuĩke andũ a kũgeria niĩ nĩ ndĩrabuata wĩra wa Badilisha na nĩ ngenete mũno
nĩ ngenete na niĩ ndingĩmũhĩtithia niĩ nĩ ndoraga na ngarora wega na nĩ ndĩrarora mũno tondũ ndĩ na bata mũno kũmenya andũ akwa maikarĩte atĩa Nyandarua ĩno nĩ ĩratigĩtwo thutha mũno timu ĩno ya Badilisha na Methu so far na assembly ĩno nĩ njega tuthiĩ na mbere tũnyitĩrĩre atongoria aya tũmahoere tũmanyitĩrĩre tũmasupport nĩgetha mahote gũtũteithia nĩgetha maũndũ maitũ mathiĩ makĩagagĩra ũguo niĩ ngĩrĩkia nĩgetha ngwete maũndũ merĩ matatũ morio haha twĩna ũhoro wa nyambe njuge thirikari nĩ tũgeretie mũno ũhoro wa arimũ tũrandĩkire arimũ 56,000 teachers ndizo shule zetu sipate walimu ya kutosha na tunaendelea fertilizer ya 2,500 haikuja vile tungetaka ya kutosha lakini mwaka huu nakuja tutalete fertilizer ya kutosha ndio wakulima wetu wa viazi wa carrots wa mboga waweze kusaidika pia MC ameuliza mambo ya Maram sasa wewe Badilisha tutasaidiana unajua hii barabara ya feeder ni yako sasa wewe MC unanitupia mzigo ni ya Badilisha lakini there is a way tutaona hata mimi ninajua vile tutasaidiana we'll work together so that tuweze kusaidiana twina industrial park ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagatĩ ga thirikari nene na governor it is ongoing tutengeneze hapo Badilisha tuweke cold storage kwa mambo ya viazi kwa mambo ya minji kwa mambo ya carrot kwa mambo ya mimea yetu ya hapa Kinango ndio tuweze kusaidia wakulima wetu mambo ya soko yetu ya Engineer inaendelea vizuri hapa Engineer market inaendelea vizuri na tutaendelea kuja kuangalia tuone pahali hiyo kazi imefika again mambo ya museum ile atogirane to wakira Field Marshal Dedan Kimathi mutimia wake uratwokete guthikana president twaheanire milioni 50 wĩra ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere nigetha museum ĩrĩke tulithikanage Field Marshal mukami wa Kimathi na Kimathi we mwene again nituheanite mbeca ciringi akuĩ bilioni 1 gũkũ Nyandarua cia thitima na gũkũ Kinangofu twina milioni 277